Aingĩ a airĩtu arĩa magĩte ciana na ũkũrũ wa thĩ nĩ akuma icagi-inĩ cia Rikie na Majengo mũciĩ-inĩ wa Nanyuki, o ũndũ ũmwe na gĩcagi-inĩ kĩa Maina mwena wa Nyahururu. Mũtumia wa gavana wa Laikipia Mbeneka augĩte mũigano ũyũ umanĩte na aciari gũtiganĩria ũigĩrĩrĩki wa ũreri, akiuga aciari aingĩ matigĩire arimũ wĩra ũyũ. Aciari aingĩ marerĩkana gũkorwo marikĩte mĩhang'o-inĩ ya gwethera bamĩrĩ ciao, magakorwo matekũrora mũno ũreri wa ciana ici. Tũngĩrora statistics citũ cia nĩ andũ aigana mathiĩte kana nĩ atumia aigana mathiĩte makaheo ciana facilities ici cia itũrĩ, nĩ tũrona over 80% in some places nĩ ciana cia cukuru. Ciana kwaga kwarĩrio kaingĩ onakuo no kũrerĩkana gũtũma ciũrĩre mĩtugo-inĩ ĩtarĩ mĩega, nĩ amu itiragĩa na mweke wa kwĩyaria maũndũ marĩa maragerera. Mbeneka ningĩ augĩte ciana gũkorwo na thimũ na kompyuta onakuo nĩ gũcũngĩrĩirie hanene kuogoma kwa mĩtugo yao, akĩongerera atĩ aciari rĩmwe nĩ maremagwo kũmenya ũrĩa ciana ciao irahũthĩra macini ici, na kaingĩ nĩ rĩrĩa ciana ici ikoragwo ikĩona mĩtugo ya ũra-thoni nenda-inĩ na kũmĩkobia irĩ o nini. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũmakia tondũ ithuĩ tũra promote ANC kana safe delivery for mothers, not safe delivery for teenage girls. Na nĩ tũrona rĩu hau hena thĩna, na nĩkĩo tũrahimiza community ciana ici no nginya tũciarĩrie na tũmahe mawaidha. Nĩorĩtie kũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa andũ othe ũreri-inĩ wa ciana, aciari, ahunjia, arimũ na anyiti itemi angĩ othe manyitanĩre gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ cionererio njĩra njagĩrĩru ya kũrũngaria mĩtugo yao. Instead of gũkinyĩrĩra handũ atĩ rĩu tũrarĩria ũhoro wa HIV, yet twĩna opportunity ya prevent maũndũ maya rĩ, nĩ tuoye makinya as a community, tũikaranie na ciana ici, tũmahe opportunity, tũmaiguithie nao tũigue ũrĩa marenda na tũthiĩ mbere kahora o wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.